Yes, gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media. Gonyito gani goko studio cito cia Castro Media na muthenya wa muthi ndoka nigetha tukorwo tukiaria ohoro wa Margaret Nduta maundu maria mara trend na njira nene muno kuria nenda-ini cia ukinyaniria na turenda twambe tuhithurie kana tuhungure story ino ya mundu gwitwo Margaret Nduta wega o kahora twi nawe no mbere ndaya ni gugwikirira video ya Margaret Nduta agecheko kuria mwena wa Vietnam o akinya oguo ni akinyire na indo ciake kana kamurigo gake agicoka agitonyio handu ha go check make detect cocaine na makiruta cocaine iyo makimithima. Video iyo niyo ndirenda guthakire haha nigetha tukorwo tugithii na mbere tumenye rugano ruru rwa mundu gwitwo Margaret wega na kuringana na uria nginya andu marakiuga kuria nenda-ini cia ukinyaniria. Nhưng mà tiến hành lấy mẫu lần 2 đối với gói thứ 2 bằng máy Raman. Yes, tugu wakiona video yo mwiroreri tukwamba tuthie o hanini rugano-ini rwa Margaret kuma kuria gicagi kwao kundu gugwitwo Kiharo Murang'a tucoke o ko gicagi kwa mami wao kuringana na rugano ruria mami wao atuheire tondu ni twathire ku muthenya wa gushira ni last week ndigeririkana muthenya wega last week gushira it was on a Monday or Tuesday na twathie mami wao ni atwirire ohoro waigie Margaret Nduta ni aheirwo bagi gugituika aheirwo bagi kuringana na uria arakirwo we ndamenyire tondu na matiaririe na mundu gwitwo Margaret aragia na sister yake akiuga ni aheirwo bagi acenjanirio bagi akirwo yake ni ngoro akiheo bagi ingi iria erirwo atonyie nguo ekire nguo ciake na bagi iyo niyo yacokire gutumurwo igikorwo ina cocaine iyo no ohoro ungi uria utaumite kwi aciari kuratuika mundu gwitwo Margaret we mwene kuga kuratuika ati Margaret kwanza reke twambiririe na rugano rwa thabari yake. Margaret ari athie kundu gugwitwo Qatar athie wira Qatar mundu uria wa mutwaraga agent uria wa mutwaraga na ritwa riake ndiraigwa makimwita John niwe watwaraga Margaret kundu gugwitwo Qatar na magifagana na Margaret makimurihira fare sister yake he andu arerethera ati Margaret ni aheirwo 10,000 in advance iria athire akireha mathire na kinake tondu fare ni arihagirwo agicoka agikirwo ati ndaguthi direct Jomo Kenyatta International Airport tondu kou nikuo andu ari marathi mabũrũri manja because it's an international airport kou nikuo andu ari marathi mabũrũri manaja moyagira ndege akirwo ndaguthie akioya bathi ire ya mutwarire Ethiopia bathi ni ndigwiciria ni gukoragwo na checkings icio tondu ohoro wa drugs no detect nginya ukuwete ni tuonaga cases cia andu makuwete mathiega makameria dawa cia kurefia magacimeria magacoka magathie mekerete tumenyore-ini makameria magacoka makinya ku magathi kioro magaciruta ni mahotaga ku detect kinya dawa ida no ndigwiciria ugithie na bathi ni gukoragwo na undu ucio wa ku detect na nikio mundu gwitwo Margaret aguthie Ethiopia acoka auma Ethiopia athie Qatar na kuria Qatar nakuo ndiwe kana mena detectors icio tutigukiaririria mabũrũri mangi muno ni kuonania kuma Ethiopia mundu uria watwaraga Margaret ni amenyaga wega athie Ethiopia ri ni akuhituka na murigo ucio wake magicoka magigithie Qatar kuria mundu gwitwo Margaret athire akiland na hau aland Qatar ni oire ndege ingi iria ya mutwarire Vietnam na akinya Vietnam kuringana na video yo ndagwikirira hau ni wona akinya Vietnam ni makoragwo na detectors na Vietnam ni makoragwo very strict ohoro-ini wa dawa cia kurefia tariki gukira mabũrũri mangi ni wonaga ohoro wa bũrũri uyu witu wa Kenya twendete muno ni wonaga wakinya ohoro wa drugs uria gugithiaga au makoragwo very strict na watho wao urauga mundu o wothe angenyitwo na drugs afatie kuragwo
uguo niguo watho wao urauga ya na riu tugucoka mundu gwitwo Margaret na tutanathi hau tutanathi na mbere kwina cases nyingi muno cia ku Vietnam andu manorago he andu na ginya nationalities ako he mwaka ni mwaka uriko 2024 December date 16 he andu ana moragirwo nundu wa kunyitwo ni na drugs na mwaka ungi wa like 27 people 2024 27 people were sentenced to death that is last year oko Vietnam igoti riu riatwiriire mundu gwitwo Margaret wito kuoho igoti riu riretwo reke ndimuthomere igoti riu uria riretwo dio kana ningohota guthoma wega igoti riu ritagwo Ho Chi Minh City People's Court Ho Chi Minh City People's Court na norio igoti riria ririga kuraga andu 27 Margaret ni akinya kundu gugwitwo Vietnam no Margaret akinya Vietnam ni detection ni gwikwo na nyito ena drugs na Margaret kuringana na riu uria maundu makihana wari mwaka wa 2023 koguo wanyitwo ri ni gukoragwo na process iyo ya shira uthie mention shoke uthie hearing shoke ginya uthie sentencing muthenya wa gutwirwo no he information dekera video ino riria twathire kwa mami wao twaria na mami wao ni ndekerire video YouTube na no uthie kuria YouTube umirore ni ndonire comment na hau neho nderenda riu tuhutie ndonire comment ya mundu andikite atiriri ndungiriho ngiri 167 utwara dawa utakomenya kuringana na report ndakwira kuringana na report iria twahirwo ni mami wao neta Margaret ahirwo bagi yohereirwo dawa cia kurebia no comment iyo ni atumire ngoro ngeciria muno na kuringana na report iria nyoneta kuria nenda-ini cia ukinyaniria kuratwika ati mundu ugwitwo Nduta arauga ahirwo ni mundu witagwo John na kirihwo $1,300 nigetha akorwo agikinya murigo ucio mwena wa Vietnam Margaret atakomenya atiriri hihi angenyitwo ri ni atia agiko kana kungithia atia koguo hau ha Margaret either ni amenyaga kana ndamenyaga mundu ungitwira ohoro ucio wega no Margaret no kuringana na information ino ya $1,300 is similar to 167,000 Kenya shillings iria ndonire mundu a comment koguo hena andu mena information ya Margaret uria arihirwo bia kana uria arihagwo bia akorwo agitwara dawa icio kuria Vietnam mundu ucio uraiga Margaret in that situation ni mundu aramenya wega Margaret ndari na bia na ni arabatara bia na akamenya wega Margaret anginyitwo no kuragwo angiuragwo ni kuonania taringi dawa cingikihota kuhituka kuu mwena wa Vietnam taringi no cikorwo cina bia nyingi muno kuona citionekaga tondu mundu ni aramenya wega anyitwo no kuragwo akuragwo koguo nikio gitumi kinene taringi ya gutwara dawa Vietnam so Margaret ni amenyaga Margaret ndamenyaga ni gutwira hau comment section kuringana na we uria ukigwete rugano ruru tondu ni rugano rwe in public domain rugano ruru ni ruthiete ginya bunge itu ya bururi wa Kenya na rugano ruru rwatwarirwo ni mundu gwitwo Sabina Chege Honorable Sabina Chege na ngai akorathime muno Sabina ni athire na akiaririria horo ucio na gugitwika ati mundu gwitwo Speaker Moses Wetangula ni aheana watho horo uyu wa Margaret urumirirwo na ginya thirikari ya Vietnam ikorwo igikinyirirwo nigetha mehoe ta bururi makorwo makeheria sentencing iyo ya gikuo kuri Margaret nigetha akorwo taringi agigicokio Kenya no Margaret atwirwo gikuo ni ahirwo thiko mugwanja cia ko appeal na ala ko appeal within 7 days akoro akiurago hena report nyingi muno cirathie kuria nenda-ini cia ukinyaniria ate President Ruto ni ahurire thimu kundu gwetwo Vietnam
na maigwa nĩ Ruto though nĩ speculation ni maundu matari ni mohoro matari mekere mukonde ate maigwa ni President Ruto magikerenga riu ni ndirona andu mathondekete video ingi makiuga ati mundu gwitwo former president Uhuru Muigai Kenyatta ati niwe ahurire thimu na ugigituika mundu gwitwo Margaret daroragwo. No, the fact remains that Margaret ahetwo thiko mugwanja aga gucokia cira riko kana aga ko appeal akoro akiuragwo. Kwa hiyo nie muonere wako ndirona taringi Margaret thiko ici mugwanja ni ahotire ko appeal na wa appeal agokoro in either prison kana police custody inya riria appeal iyo igatuithanio riu gutuike fate yake ni ko decide kuringana na uria akohota kujiprove ohoro waigie dawa icio. He undu ungi riria kuracirithanio riria cira urathi na mbere magoti mathiaga marumagirira facts. Magoti marumagirira facts. Mundu gwitwo Margaret ni anyitwo na dawa cia kulevya. Yes, ni anyitwo. Koguo we niwe first suspect wa dawa ici cia kulevya tondu niwe enacio. No ahote go connect athuthuria na ginya thitango ati dawa ici ciumite haha cigoka haha cigoka u. Margaret no angihota go connect aria mareka uchunguzi ucio nigetha kumenyeke hi Margaret ni amenyaga, nigetha angikora Margaret ndamenyaga mundu uria waheanite dawa na gwiciria tondu undu uyu ni undu we na andu ni undu we in public domain na thirikari ginya igatuika interested. Thirikari ya Kenya no ihote kurumirira imenye dawa ici ciakuirwo no na ciatwarirwo no, nigetha mundu ucio waheanire dawa angikora Margaret ndamenyaga mundu uyu no anyitwo na akorwo agitwarwo igoti-ini na akorwo agituirwo kuringana na watho gutarige either ni wako kana ni wagoku. No tondu Margaret anyitirwo kou mundu ucio waheana dawa ndananyitwo ucio no anyitirwo ni bururi wa Kenya kuringana na uria meciria makwa marakinjira. Riu ri mundu gwitwo Margaret no reke twambe tutigane na Margaret tucoke haha riri. He video dona ya mundu gwitwo Simon Kibe. Simon Kibe niwe waumire na uhoro wa Margaret. By the way, congratulations Simon Kibe, ni urutaga wira mwega muno. Niwe wari na rugano ruru wa mundu gwitwo Margaret. Tuoneire kuma kwa Simon Kibe na tukiambiriria kurumirira kuma hau na andu aingi muno andikia mohoro aingi ni marumirire rugano ruu kuria mainstreams ginya nenda-ini cia ukinyaniria na ithuĩ ta Castro Media twathire kou kiharo kwa mami wao na tugikienda kwaria na mami wao. No mami wao ndari informed muno koguo ni twendaga sister yake tukorwo tukiaraniria nake nigetha akorwo agituhe uhoro wa either documents cia mundu gwitwo Margaret oria ciaugaga kuria aumaga na kuria athiaga. But unfortunately ni kwari na mwandiki umwe wa mohoro agiririe tweke interview ya sister ya Margaret, and it's so unfortunate. Uhoro we thiini wa public domain ni uhoro andu aingi muno mangenda kumenya na kuigwa rugano rwao in a very different way. Mundu uyu twamakorire twathire kwao kiharo na tugicoka tukihurira twin sister wa Margaret agitwira haria mari na tugigithie no ni abrokire interview tutiekire amuhenirie aramutwara kwa aramutwara kiria nako kwa mundu gwitwo Alfred Mutua amuhenirie ugo na ni uru muno. By the way, as a professional journalist dufatie ko block ohoro we public domain ati nigetha ukorwo ugishine na ohoro ucio. Ithuĩ haha rugano ruru rwa Margaret rugano rwa gushine ni rugano twendaga kurumirira nigetha ginya thirikari ikinyirirwo na ohoro uyu. No ni turacokia ngatho ona ablock ni twaugire bu na ginya TikTok kas aingi ni maugire bu ginya ohoro ugikinyira thirikari ucio endaga gushine na rugano ruu ri reke agishine naruo no ndashainire tondu we are not here to shine. Wira witu tigo shine, wira witu ni ko inform the public, kuma keep informed agikorwo ohoro ni urakinya ni uramakinyira kana ohoro we in a public domain no ginya tuma inform na tukorwo tukienjera muno nigetha tugakorwo tukimenya ati maundu marathi atia. Mundu gwitwo Simon Kibe he video
arĩtie na nĩguo gwĩkĩrĩra haha nĩgetha ũkorwo ũgĩthikĩrĩria nĩgetha tũmĩarĩrĩrie. Reke ndĩmĩkĩre ndagĩka ĩmwe. Nama tiga ndĩmũiye mũgambo, tiga njĩtigagĩra rĩmwe ingĩana mũhe ũhoro. Mũndũ ũrĩa warutire Margaret Nduta gũkũ bũrũri-inĩ agĩthiĩ kũmũtwara Ethiopia acoke amũtũme Vietnam na ndawa cia kũrebia cocaine 2 kg ariski mũtũrĩre wa mũirĩtu ũcio, tondũ mũirĩtu ũcio arĩ desperate, nĩ Mũgĩkũyũ, akoragwo na agency ya gũtwara andũ nja ya bũrũri. Wĩra ũcio wĩgiĩ kũhenia a Kenya atĩ nĩ mawĩra maretherwo nja ya bũrũri, ũndũ ũcio nĩguo ũrathiĩ na mbere na andũ aingĩ. Andũ aingĩ a Gĩkũyũ kwanza marathũkũma na njĩra ĩyo. Ũkaruta mwana wa mũthĩni na gũkũ Murang'a, Nyeri na Ikuru, tondũ nĩ ũramenya ena thĩna, ũgetia ciringi 100, ũgetia 200, ũgacoka ũkareka mwana wene athiĩ agathĩnĩkĩre nja ya bũrũri nĩgetha ũtwarithie ngari njega, ũikare maica mega, maũndũ maku mathiĩ na mbere, ciana ciaku ithome, ciana ciene igathiĩ gũthĩnĩkĩra kũu, igatuagwo mĩkora. For your information, nĩ a Kenya aingĩ mũno mohetwo njera nja ya bũrũri. Wathiĩ Dubai, a Kenya maihũrĩte kũu njera. Wathiĩ Qatar, wathiĩ America, wathiĩ UK, a Kenya no kuohwo marohwo. Nyũmba itũ ũcio thũ na gũthũkũma kũu nĩ kwaingĩha mũno. Ke mũtangĩgĩa tu na tha, watũma mwana wene anyarirĩke nĩ ũndũ wake nĩgetha tu ũtonge shwari. Kai agent ici cia gũtwara andũ nja ya bũrũri kai ciaremire thirikari tondũ cioparĩtaga ũrĩa cikũhota. Kai ciaremire thirikari, mũndũ okĩra akoiga nĩ aratwara andũ nja ya bũrũri, na tondũ andũ nĩ desperate, mũndũ akendia ethe 100 akendia kĩrĩa nakĩo, andũ magetha mbia, ciana igathiĩ gũtecekera nja ya bũrũri. It is sad, no ti ũhoro. Ya, nĩ wakĩigua video ĩyo. Simon Kibe arauga tiga muohe kanua, nĩ kuonania tarĩngĩ he ũndũ Simon Kibe oĩ, na nĩ ũhoro wa agency. Andũ aya matwaraga andũ mabũrũri ma nanja. Twanarehe nginya cases cia andũ aingĩ mũno. Hena angĩ nginya ndanarehe andũ makamagweta, mamatunyĩte nginya mbia ciao, mamaheneti nĩ maramatwara mabũrũri ma nanja makarĩa mbia ciao. Hena agency ingĩ ciana iga andũ in this position. He rũgano ndarehete rĩmwe rwa mũirĩtu athire akĩmistreatwo nĩ boss wake, na amistreatwo agĩcoka rĩrĩa aumire kũu agĩthitangwo akĩrwo nĩ arenda gũkemboi. Andũ arĩa me Qatar, andũ arĩa me Gulf nĩ moĩ ũhoro wa gũkemboi. Maugaga nĩ rĩrĩa mũndũ arora kũrĩa ahetwo wĩra agathi kwĩrũgamĩrĩra, na rĩrĩa acokirio wabici-inĩ nĩ mistreatirwo ũru na akĩhũrwo nginya agĩkua, na nginya nĩ twathire nginya tũkĩoya mwĩrĩ na kũrĩa kĩwanja kĩa ndege na agĩcoka agĩthiĩ agĩthikwo. Rĩrĩa akinyirio kũu wabici, handũ ha agent ũrĩa wamũtwara amũcugurĩkĩre amũtiganĩirie agĩtuĩka wa kũragwo. Simon Kibe kũringana na video ĩyo arauga hena andũ makoragwo me supported mũno nĩ thirikari, kana nĩ anene arĩa makoragwo me thirikari-inĩ, especially agency ici cia gũtwara andũ mawĩra. Andũ nĩ matunyagwo, andũ matũraga marĩraga nĩ ũndũ wa agency ici cia gũtwara andũ mawĩra. Na rĩu angĩkorwo Nduta nĩ agũtuĩka framed, akorwo agĩkinyio situation ya gũtuĩrwo gĩkuũ, tondũ tarĩngĩ Margaret ndoĩ ũhoro wa ndawa cia kũrebia, ndarĩ amenya ũrĩa gũthiaga na ndoĩ mawatho ma bũrũri ũcio arathiĩ, agatuĩka framed. Na we nĩ ũramenya wega nĩ gũkoragwo nginya na screening cia kũ make sure atĩ gũtirĩ kĩndũ ta ndawa cirahĩtũka hau. Ũgũtwara mũirĩtu wene nĩkĩ ũmũkinyie nginya hau? Nĩ ũru mũno. Na kũringana na video ya Simon Kibe nĩ kũraonania hena information nyingĩ mũno cirahithwo ciĩgiĩ Margaret. Hena maũndũ maingĩ mũno tũtoĩ megiĩ Margaret. Biblia yugaga atĩ andũ nĩ matuĩrwo na watho ũrĩa mathondekete, na nĩkĩo ũrona bũrũri wa Vietnam ũratuĩrĩra Margaret kũringana na watho ũrĩa mathondekete. Na taguo ngwĩrire Margaret nĩwe first suspect. Angĩkorwo hena andũ angĩ mangĩkorwo manyitanĩire, Margaret nĩwe mũnyite. Na nĩ nyonete kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria andũ makiuga it is unconstitutional. He mũndũ nyonire apostete it is unconstitutional
to kill someone. But oria igeda gukwira ni ati it is unconstitutional based on your constitution, on our constitution. In Kenyan constitution hatiri uhoro wa kuragana. Diu kana adocio ni makoragwo makirumirira human rights, todo agikorwo ni uhoro wa human rights mundu ndabatie kuragwo. No watho-ini wao ni mathondekete ati watuika ni ukunyitwo na dawa cia kurebia ubatie kuragwo, na magoti maingi matuagira mundu kuringana na gatiba yao. Koguo umenye maundu macio makuraga na kuria Vietnam me gatiba-ini ya Vietnam. Koguo ri tugioka kuga it's unconstitutional ri reke tuge it is unconstitutional according to our constitution. Koguo tondu ndungithie ati kwira mundu ati it is unconstitutional na kiria na uhoro ucio wi gatiba-ini yao na he andu makoragwo mekereire muno uhoro wa watho, especially uhoro wa drugs. In a country shikoragwo shigete very serious uhoro wa drug, kuona ati he drugs ciuraga andu. Koguo ri mundu kuragwo ri ni undu wa kwendia drugs ciroraga mundu ri makona kiu nikio kihoto, an eye for an eye. Mundu witwo hena ka tweet kamundu gwitwa Home Thuku atwarite kuria regarding this issue ya mundu gwitwa Margaret Nduta. Akauga Wahome akauga, we Kenyans are not used to seeing law actually being enforced. To us, hanging a human being who has been convicted and sentenced to death by a court of law is a strange phenomenon. Why? Because we are used to having such convicts spend time in prison and eventually walking home scot-free. We live in a country where drug traffickers are rewarded with public offices and jobs in civil service. We imagine the rest of the world works in the same way. No, in other countries, when they sentence you to death, they actually end your life. A hangman takes you out and goes for lunch. Ogo niguo Wahome Thuku andikete kuria renda-ini rwa Twitter akauga ithuĩ watho wa kũragana by the way ni wokire ũgĩcenjio ũgĩtuĩka life sentencing. Koguo mũndũ atuĩrwo kũragwo kana gũitwo athiaga agacenjia igatuĩka ni life sentencing, agakorwo ni agũikara kũu njera nginya rĩrĩa agakua natural death kũringana na watho witũ. Koguo ri uhoro ũyũ wa Margaret Nduta hena information nyingĩ mũno tutari nayo, na mũndũ witwo Margaret nowe angĩtũhe rũgano rũrũ. Tũngĩrehe Margaret atuikare nake atũrethere A to Z ni mũkũmenya atĩrĩrĩ, tondũ reke ngwĩre na niĩ ndakwĩra igoti rĩoparitaga na facts, na facts cikoragwo cikũraihu mũno nama, no facts ndikoragwo ima. No gũkorwo yes ni aheirwo bagi ĩrĩa yohereirwo ndamenyaga, no niwe mũnyite na bagi. Niona ku convince igoti ati bagi iyo yohirwo itakũmenya na niwe wakorwo wanyitwo nayo. It's a very very big job. Ati umere mimi nilipatiwa na mtu fulani. It's a very, na no gũkorwo ni ma waheo ni mundu mohereire utakomenya. No facts ni ati we niwe wanyitwo na wanyitwo nayo, koguo we niwe suspect. Na nikio wiguaga hena andu aingi muno makoragwo me njera no makoragwo me innocent. Mundu uria wa taringi wabatie anyitwo kana mundu uria warehire ihitia riri on board is walking free, na mundu agakorwo ni araserve ginya life sentence in prison o goko bururi-ini. Mundu gwitwo Simon Kibe ni aturehagira uhoro ucio wa njera-ini citu, kaigwa mundu ni aheana rugano rwake na nigo frameirwo ndamenyaga ti rundu amenyaga na riu araserve death sentence kana araserve life imprisonment kana taringi okoho ginya miaka 50 ni undu wa undu utekire. Koguo ri igoti rithiaga na facts. Ungihota go convince igoti wigirire facts wona nie ndiekire o, igoti ni rikomenya ati ni rigutua wendo ekire. Na reke ngwire undu umwe, uguo watho wa Kenya ugaga you are innocent until proven guilty. Ni kuona no tuike proven guilty no dore guilty. Facts icio she go put kana she koige in a crime of sin ukorwo we guilty na dore guilty. Daya ni karogano ka thimu ya brother yakwa toikaraga nake yorire na ndamutigire akomete nie ngithie cukuru agiukira agikora gutire thimu. Mundu mari nake wa muico ni nie na ndioire thimu iyo
no facts cirauga atiriri ni ni ndari hau ni ni twari nake wa mwisho koguo ri na tukomaga nake na ni ndokera ndathie ri ni ni njoe thimu yo kuria iri koguo nagikorwo ni kuoho ni ingiohirwo no the fact remains that dio ire thimu yo ohoro wa ma ni ati dio ire thimu yo no kuringana na ginya andu othe aria maiguire rugano ruu mawithe we rudisha simu yenyewe koguo ri ni guthiaga ni gukoragwo na ohoro wa facts na ohoro wa ma ohoro wa ma ndukoragwo wi haraihu muno na facts ndukoragwo wi haraihu muno ni makoragwo manyitanĩire uguo facts na ohoro wa ma koguo ri rugano ruru rwa Margaret ndiwe we uraruona na njira iriko njira hau comment section rugano ruru ri we uraruona na njira iriko kuringana na understanding yaku ri kuhana atia we ureciria atia no tutanarikiriria ri report ni ciumire cioka ciauga ati mundu gwitwo Margaret da arari aitwo muthenya wa ira that on Sunday no danaitwo na hau neho urona andu makiuga ni Uhuru arahurire thimu niki but nie undu uria njui kuringana na meciria makore ingeciria Margaret ni atwarire cira wa appeal koguo ni aguthi na mbere na gucira nginya igoti ria appeal na rio redecide atiriri ati mundu uyu darari na mahitia kana ni arari na mahitia angikorwo riko decide ni arari na mahitia ri mundu uyu to Margaret no agaitwo ringi no ugakinya ihinda ria guitwo angikorwo how court of appeal is the final court ati dakahota kwa appeal ringi alafu igoti riu ritue ati ni aguitwo atiri undu ungi tugeka tutereire tumenya atiriri hihi thirikari ya Vietnam ni guthikiriria mushayo wa akenya na ginya president witu wa Kenya maturehere mundu gwitwo Margaret taringi oho kuringana na watho kana atuirwo kuringana na watho witu wa Kenya kana o makuga mathie na mbere na watho wao hau neho twetereire tuone na gwiciria tondu undu uyu wi ginya thirikari-ini tukagia report angikorwo Margaret ni agacokio bururi-ini na kana agatuirwo o kou ne mabururi mangi ni guthiaga uguo ukona bururi-ini wetia mundu wao mamucirithie kuringana na watho wao na angikorwo ni gukoragwo na taringi kwataniro ya mabururi maya meri ukona uhoro ucio ugakorwo wi wa raithi muno angikorwo ginya president ni agukorwo agi chip in na undu ucio ugakorwo wi mwega no undu wa kumakania ni ati ginya guku Kenya tutire na embassy ya Vietnam koguo either ni president kumenyana na president ucio tondu othe ni presidents makamenyana on a personal level akahuthira chance hiyo kana akahuthira embassy kwena muhu urari ate embassy ya Tanzania ni ikuhuthirwo negetha tukorwo tugikinya kuria Vietnam undu ucio tutikiuwe na tutiuwe uria maundu makuhana no mundu gwitwo Margaret agikorwo he undu ukumira agikorwo ni aguthi na mbere na cira agikorwo ni agacokio bururi-ini kana undu ucio ungi tugukorwo twi guku bururi witu wa Kenya tukimumenyithia imwe kwa imwe kuma kuria mwena wa Vietnam andu aingi ndirona makijoka na Vietnam makauga mundu gwitwo Afro niwe amatwaraga ku matieciragia mu Kenya no akinye bururi gwitwo Vietnam no akenya makoragwo me thengima ungithio country yothe ndungiaga mu Kenya akenya nituthiaga muno na nikio wonaga Kenya ikoragwo among the fastest developing countries in Africa tukurikiria hau rugano rwa mundu gwitwo Margaret Ndutana tukahoya Ngai ati agikorwo Margaret ni innocent Ngai ni akuonania hinya wake na korwo kihonokia mundu gwitwo Margaret no ona agikorwo ti innocent nturi na watho witu na gwiciria tungiheo Margaret magoti ma gwitu makorwo makimucirithia nigetha ginya akorwo akiheana maritwa ma andu aria mamutwarire kou no hakorwo hehega muno makiria andu aria mafremire Margaret either ni arihitwo kana ndarihitwo andu acio mamutwarire kou embassy iyo ona ifatie kuhingwo na njoi thirikari ni gufuatirira maundu macio tondu mundu gwitwo Honorable Sabina Chege ni arithire concern iyo kuria bunge na akiuga ati agency ici cifatie guthurimwo na ni no hoya ginya president na nijo andu aingi no metekeranie na uhoro ucio honge ici ciothe cia gutwara andu mabururi ma nanja ciambe cithurimo ciambe cihingwo ciambe cithurimo wega na ginya thirikari tondu tukoragwo na embassy nyingi muno thirikari no ikorwo ikiplay part iyo gukorwo kwina wabici imwe ya gutwara andu mabururi ma nanja alafu wabici iyo cikorwo cina branches makambuni maya ma andu kiombe
makabuni maya ma private businesses ati mundu ni aroya mundu akamutwara bururi the president augite ni aritidio na bururi wa uriko ati ni agutwara akenya milioni 2 wira ma youth no tuhuthire honge ici cia githirikari gutwara andu mawira negetha mundu ucio gwathi kwahitana ni kwena embassy tondu ni country ya mutwarire gwakorwo kwi raithi muno mundu akaga kuona mathina riria ena mabururi-ini macio mananja uguo niguo nie ingiuga tukurekereria hau rugano ruru rwa Margaret Nduta na tukahoya Ngai ati ni tukamwamukira guku bururi-ini witu atari murage tondu ni twendete andu aitu a Kenya nginya ihinda riu riki bye bye nie ngetwo Timo Castro na ngikorwo werorera video ino nduri subscribe gakoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tukiupload video gakorwo wa mbere na kwerorera bye bye tunawapenda sana